Makiaria hindi ya igongona kanitha-ini wa APCA mwena wa Igegania Gatundu North, matongoretio ni mũmbunge wa Gatundu North Elijah Njoroge na mũruna wĩyano wa Mũratha, maugĩte atĩ ona thengia wa bũrũri wa Kenya kwaga kũiyũkia ũhotani, matingĩaga ũndũ wa gũkenerera kuona mabũrũri 20 nĩ maranyitĩte mbaru Raila. Makia mũnene nĩ andũ makiaria ũhoro wa kũgwa, tondũ rĩu niĩ ũhoro wa mũthuri ta ũcio gũkorwo ekinyĩtie hau arekinyĩtie atĩ ararũanĩra kũhũranĩra gĩtĩ kĩa Afrika ng'ima. That's a plus. Profile yake ngĩkandĩkwo kĩu nĩ kĩng'ang'ano kĩnene mũno na aracindirwo na kura 3. Nĩ matũgĩrĩtie Raila Odinga nĩ ũndũ wa gũkorwo ararĩ ũmwe wa arĩa mararĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa AUC. Nĩ maugĩte kũhotwo kwa Raila kwahota kũgarũrania metha ya kĩũteti bũrũri-inĩ, kuona rĩu Raila nĩ agũcoka na mũciĩ. Odinga na ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ ihinda o rĩothe, orĩtio nĩ atongoria anyite mbaru thirikari ya Kenya Kwanza harĩ gũtungatĩra mũingĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno makena mũno atĩ oke athagathagie bũrũri nĩgetha andũ amwe makĩachieve kĩrĩa marenda kũachieve. No nyende kũmũthaitha ndĩmwĩre bũrũri ũyũ twanengereirio nĩ maithe maitũ, twĩna kĩhoto kĩiganu ona ithuĩ gĩa kũnengereria ciana citũ. Koguo nĩ responsibility yake ta mũtongoria na acio angĩ mathurĩtwo thĩinĩ wa bũrũri nginya ithuĩ ene tugerie kũiga thayũ wa bũrũri ũyũ, ti tondũ witũ ithuĩ nĩ ũndũ nginya wa ciana citũ na njiarwa iria igoka, tondũ ithuĩ twareirwo bũrũri wĩigĩte, tũtigetĩkĩre ũteti ũgayanie bũrũri, tũthiĩ njĩra ya Kongo tũcoke tũtige ciana citũ itarĩ na bũrũri reta kwao. Marĩtie igongona-inĩ rĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki akwĩrĩgĩrĩirwo gwĩkinyia, no ndĩ ndanatuĩka wa gwĩkinyia, gũgĩtumũka mũhuhu atĩ kũrarĩ na mũbango wake kugĩrĩrio nĩ mũingĩ. Atongoria aya nĩ mateanĩirie mĩhuhu ĩno, makiuga Kindiki nĩ akũmatũmĩte mamũrũgamĩrĩre na ciringi mirioni 1 ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria harĩ waki wa kanitha. Na mũhuhu kidogo atĩ nĩ kũrĩ na andũ marabanga kugĩrĩria deputy president, mau nĩ maheni, gũtirĩ mũndũ ũbangĩte kugĩrĩria deputy president na karibu gũka gũkũ gũtirĩ mũndũ ũramũria, we nĩwe deputy president wa bũrũri mũgima. Na to ũcio tu, acirika nĩ matwĩra na Cristiano atĩ tũrehe nginya president gũkũ nĩgetha twarĩrie maũndũ ma maendeleo, na mauga kanitha wa Idi wĩ mwena wa thirikari na tũrĩte thĩinĩ wa thirikari tondũ nĩ ũhoyagĩra thirikari o mũthenya. Matongoretio nĩ Bishop Simon Karatu nĩ mateanĩirie mĩario ya atĩ kuma na mũbango wa kugĩrĩria mũnini wa president. Na ithuĩ kanitha wa Independent nĩ twamuire tene tũkiuga ithuĩ tũgũikara ũũ, na ithuĩ ta Gatundu North twahana ta mwecimu witũ nĩ twaugire tũrĩ thirikari-inĩ, ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũruta thĩna. Tũtiragiria arĩa marauga matigũkĩenda gũikara harĩa tũrĩ, no nao magĩetere sherehe ya wĩke atĩa ĩthiĩ na mbere. No ĩno itũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩthũkia, na no njuge it is very unfortunate na andũ arĩa hihi marakoritwo maheana ndeto icio itarĩ na mũthingi na itarĩ njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki.